Field reports indicate that those teachers are now better, more confident in their delivery of the competency-based curriculum. Thiku imwe thutha wa minista wa githomo Professor George Magoha kuga no nginya mutaratara mweru wa mathomo uthie na mbere bururi-ini muikarĩri wa kiama kia arimu Wilson Sossion nĩorĩtie arutani othe kugomera mutaratara na gucokereria mutaratara mukuru nginyagia thirikari ikambika mitaratara mirũngĩrĩru kukinyanĩria. We direct all our members to revert to teach using outcome-based pedagogical framework until the nation of Kenya agrees on whether to go the curriculum review or the curriculum reform process. Sossion augĩte mutaratara nĩ mũgarũ wa watho kuona maoni ma mũingĩ na anyitĩte mĩmate kuruhanirio hĩndĩ ya mĩcemanio ya kwarĩrĩria mutaratara ũyũ. Magoha has been talking about meeting stakeholders. Who are the stakeholders that you can meet other than the teachers who teach? As teachers, we will never participate. Mark it. We will never participate in an illegal process. Makiria nĩ augĩte mutaratara nĩ ũratukania mũingĩ na makiria arutwo arĩa nginyagia rĩu matarĩ marahotahũkwo akiuga nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrwo mogarũrũku na arutani gũthomithio kinyi maũndũ mawĩgiĩ. He is not even sure how many years the primary section will take and how many years the secondary section will. That is an indicator of confusion. That even the curriculum design framework is poor. Akiregana na mĩario ya minista wa gĩthomo ĩrĩa akoretwo akiuga atĩ arimũ arĩa mathomithirio mũtaratara ũyũ marĩ na ũgĩ mũnene. Sossion augĩte arimũ aya nĩ gũtindĩkĩrĩrio matindĩkĩrĩrio kwamũkĩra mathomo maya ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Teachers were policed into those centers. And in fact, our analysis after the training is that they are worse off than before the training. Gũkĩrĩ ũguo nĩ arutĩte mũkana wa thikũ 7 kũrĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC gũcokia wĩra arutani arĩa marũgamĩtio nĩ ũndũ wa kũregana na mathomo ma mũtaratara ũyũ kwaga ũguo makorwo makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ ciao. The teachers who have been interdicted, we have given TSC 7 days to clear. If you don't clear, we will come for you. Maya magĩthiaga na mbere igoti nene nĩ rĩrũgamĩte gũtigithio wĩra kwa arutani 221 arĩa magomeire mathomo ma mũtaratara ũyũ mwerũ. Those who are in our subgroups will post the... Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua. You'll do the roll call. And then I have a